Signal. Good morning, it's a beautiful Tuesday morning. Kohana tia mwana witu na urakorwo ohana tia wokira tia na hihi uraigua tia da kwendithiria muthenya mwega gicokagiria Ngai ngatho ni undu wa muoyo ni undu wa kwa nawe gukiria tondu ukiragio ni undu wa Ngai na matanya make koguo ri ukira hotane no ukire ukimenyaga ati maundu mothe no mekwagirira. Good morning, tutaoge Gĩcũa Kariuki inyanire ire handa thaa ithano twina Njogua Njoroge na Nyawira nirio tugukorwo tugigutirithia thaa 4 na nigetha maundu mothe makorwo makiagirira na ni ugukorwo kinyitanira na ithu thiini wa nenda-ini citu Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Nyitanira na ni wa Gĩcũa Kariuki thiini wa Facebook page yakwa Wangeshi the brand thiini wa Instagram na wa Gĩcũa Kariuki thiini wa YouTube. Njogua Njoroge na KHC Facebook na kuria gwitagwa Instagram, kuria Twitter na kuria YouTube. Good morning, twaranirie imwe kwa imwe tukwambiriria na ndeto iria ikoretwo igithie na mbere o ndomwe na iria cigukorwo igitumuka tugitaririo ni Njogua Njoroge na Nyawira. No mbere ndaya ni ati thirikari ni rugamitie wendia wa njohi mikawa-ini kwa nduko 30 yukite. Ndumiriri iri rarutirwo ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta wagithia na mbere na guteterithia ati mukana wa kuma na kuingira no guthie na mbere na kuhinyiririo nginya thiko 30 ithire. Reke twambiririe na icio. Kwa ihinda ria thiko 21 thirikari ikoretwo ikinyabara uria bururi uregariura thutha wa kuregerio kwa imwe ya mikana iria yagathikitwo hau kabere. Umuthi ndumiriri ya mutongoria wa bururi igietererwo na kinyi na banene ya Akenya makihumuka kuona bururi ndonahingo. Wengi walikuwa wanatarajia ya kwamba tutasema tutafunga nchi tena. Ona kuhanora uguo rucamio rutinaga hakugutha riu aria makoretwo makiendia njohi mikawa-ini na cienderio-ini ingi magikirirwo mukana kwa ihinda ria thiko 30. That there shall be no sale of alcoholic beverages or drinks in eateries and restaurants across the territory of the Republic of Kenya effective midnight today for the next 30 days. Ndumiriri-ini yake mutongoria wa bururi agiatha munene wa borithi guku bururi-ini Hilary Mutyambai gukorwo akihinga na gukanja marua ma irabu iria ciragarara watho wa wendia na unyui wa njohi na oho kuheana riboti ya irabu iria cikanjirwo marua ma wendia kuri minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i o kiumia. That all bars shall remain closed until further notice. That the Inspector General of the National Police Service shall cause withdrawal of all licenses for bars operating in breach of this directive, and those withdrawals shall be permanent. Ihinda-ini riu ene mikawa na aria mendagia irio riu makiendeka kuhinga biacara ciao ithaa rimwe mbere. That the closing time for restaurants and eateries has been amended from 8 p.m. to 7 p.m. starting today at midnight for the next 30 days. Nario ihinda ria mukana wa kumaja mathaa ma utuku rikiongererwo na ihinda ria thiko ingi 30 maabitha a borithi makiurio gutacukia ikinya ria kiwatho hatari gucagura ngathi ya uria wanyitikana akiuna watho uyu. The rules are for all of us, and rank or status does not exempt anyone from them. Maya mokite oriri namba ya arwaru a murimu wa coronavirus yongererekete na andu 440 na gukinyeria andu 17,603 a Kenya makiurio kwihoga kuona namba ya aria makuite kumana na murimu uyu no irathie na mbere kuongerereka. Today we mourn 280 Kenyans who have lost their lives to the cruel virus. And unfortunately, fellow Kenyans, because truth must be told, there will be more. Hadwini ha Kameme TV, Chitagogena, Wawaduro.
Na tugithie na mbere atongoria aria othe megukorwo makiagarara kana makoretwo makiagarara watho wa COVID-19 uria neanitwo ni thirikari na ministry ya ugima wa mwiri matigukorwo makiaga kuerwo ikinya ria kiwatho. Maundu maya mokite orire President Uhuru Muigai wa Kenyatta na akiathiete na mbere na kuheana mukana guku akiuria borithi gukorwo makihinyiriria ati gutire mundu ona uriku wi iguru wa watho. Kuma riria king'uki gya COVID-19 gyakinyire guku bururi-ini, thirikari ni yagathikire mawatho na mikanire yagirirwo ni kurumirirwo ni mukinyo wothe hari kuhotomia utheremia wa murimu wa COVID-19. Imwe ya mikana iyo ari mukana wa curfew, mukana wa kwaga gutabania micemanio yothe, makiria muno micemanio ya kiuteti iria ica ikuhi atongoria matiganite makoretwo makiaga kumitia. Seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni umwe wa ateti aria mekorete atikaini ya gwikio ngono na kurara thero thutha wake gukorwo ari nyumba-ini imwe ya ikeno na gukorwo agararite mukana wa curfew kuria kinyire igoti-ini ria Kasarani na kurekerera bodi ya shiringi 15,000 kurio nake mubunge wa gicigo kia ubunge gia Kasipul Kabondo Charles Ongondo onake arakorire giterenge-ini giki gia gukiruka watho. Atongoria matiganite nao ni mekorete magitabania micemanio ya kiuteti. Uria wari seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Halwale ni ekorete hatikaini ya kung'ethanira na maafitha a borithi ni undu wa kwaga gutia mukana uyu. Riu atongoria yani marutirwo mukana muhiu ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta wa kwaga gutabania kana kwagarara mawatho maria magathikitwo, akihinyiriria mawatho maya magirirwo ni kurumirirwo ni mukenyo wothe. At forthwith, the Inspector General of Police shall ensure that his officers spare no mheshimiwa, no individual, irregardless of social status or rank, who is either out after curfew without being an essential worker, or who flaunts the health protocols that have been set out. Girifotera Kameme TV retorakoni wajiro waforo. Now MCAs kuma guku county ya Nairobi ni mathiete na mbere na kurutira governor Mike Mbuvi Sonko mukana makiuga ni yagirire gukorwa gicunga muhera ni mierio iria aririe kiumia kihituku yakorirwo ikiagira gitio mutongoria wa bururi. Oho ni marutite mukana wa kwaya kumuhagura makimukuruhania na ungumania wa besha cia muingi. Disheartening and disrespectful to the President of the Republic of Kenya for Sonko to allude and purport that he signed the agreement while intoxicated at State House. It is common knowledge that Sonko signed the main deed of transfer and later signed an addendum. Is he saying that he was under the influence on two different occasions? Is he always under the influence? Is he saying that State House is a brewery? Is he saying that the president endorsed drunkenness while signing such an important document? A leader who is not ashamed to accept in public that he acts under the influence of alcohol or other substances should not be allowed to even chair a village cattle dip committee, leave alone being governor of a very important capital city. Indeed, NMS under the leadership of Major General Mohammed Badi has not disappointed, and the turnaround in service delivery in Nairobi cannot be understated. Within only 100 days of existence, we have seen a complete transformation of the CBD. Water is no longer a pre-election promise, with over 200 boreholes already drilled in Nairobi. Mokuru slums will no longer be the same. One can now fish in Nairobi River. Mishuki Park has been redeemed. The Grogon Road is almost complete, and grabbed public utilities are being reclaimed. The General has also promised a lot in areas of transport and health, where each sub-county is going to have a hospital by close of the year. With Badi's 100 days track record, we have a reason to believe again. So one thing we love to remind Sonko is that he's not going to impeach Elachi. If he is trying that, I think in any case,
we sponsored his motion to be removed. We are going to get back to that and we are going to remove him because he's already a failure. We really don't care about him. But in any case, by tomorrow, we are going to start the impeachment motion about Sonko because he has let us down. We have got nothing to do with him. He should allow Major Generali to continue serving the people of Nairobi. We cannot be self-fear. You know, Sonko is selling to us fear that if we do this, all MCS will be out. We are not yet afraid anymore. We are only 2 years to go. So if to dissolve the county, so be it. Because you can't allow a county whereby one person, individual person, is holding the entire county ransom with the theatrics and jokes. NMS should take over the county and we all go home. Tukima county-inĩ ya Nairobi thiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ kwĩna mweke wa wĩigithia we ũrenda gũkorwo kĩigithia na mũno ngĩtarĩria andũ arĩa othe makoretwo maritaĩte kana mena mbeca mataramenya mbeca ici megũcitwara kũ tondũ matiramenya mekũigithia kũ. Nĩkĩo ndĩ haha gũgũtarĩria ona we wĩna mbeca ũtaramenya ũgũcitwara kũ ũmenye andũ no marathiĩ na mbere na kũigithia na kũrĩa kũigithia no nginya gũkorwo kwĩna wĩigĩrĩrĩki. Nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa Maridadi Motors na nĩyo kambuni ĩrĩa ĩna mĩaka 15 kuma rĩrĩa yambĩrĩirie kũigithia na makĩria na makiri ma andũ arĩa maigithĩtie. Ũkũigithia na njĩra ĩrĩkũ? Na kũgũra ngari magacoka magakwenderia. Ũkũgũra ngari ũgathiĩ magakwĩra ngari ĩno yumaga ũũ, ngari ĩno yumaga ũũ na twamĩrehe gũkũ ĩgũkũhe baita wĩigana atĩa. Ũkehutia mũhuko waku ũkamenya ũngĩgũra ngari ya mũigana ũrĩkũ mendia baita ũgagĩkorwo ũkĩnengererio. We ndũkende kũmenya no ũkũgũra kana ĩkwenderio kũ, no Maridadi Motors mena showroom nene mũno ya ngari kũrĩa mwena wa Kiambu Road. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, waya gũkorwo nĩ ũrenda kũ-import ngari nĩ ũmenya thogora wa kũ-import ngari ũkoragwo wĩ thĩ mũno, no thĩna nĩ rĩrĩ no gũkũ-importera. Maridadi Motors makĩrĩ na ndaraca ciothe cia kũmenya ngari ciumaga kũ na ciendagio na mbeca cigana. Megũkwĩra o ũrĩhe gacunjĩ ka 50 50% only. Ngari ya landi gũkũ mũmbatha wamĩona na maũndũ maku mothe makorwo magĩcurĩkĩrwo ũrĩhe the other 50%. No ndũngĩ andũ othe aigithia a Maridadi Motors marenda kũmenyithio atĩ nĩ marahamire na rĩu me harĩa Kiambu Road opposite Total Petrol Station wabici nene ya macicio mũgũnda-inĩ mũnene na kũrĩa ũgũkora ngari nene mũno makĩria na njerũ iria nene mũno nĩ kwa Maridadi Motors Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Ndũgathiĩ haraya, ndĩrenda ũthiĩ na nĩgetha ũmahũrĩre we ũngĩenda gũkorwo ũkĩoya namba ĩno nĩgetha mwaranĩrie ĩmwe kwa ĩmwe. We mũkũrũ ũrenda gũtarĩrio na ndũrenda nginya kuma mũciĩ nĩ megũka na matũme andũ ao nĩgetha magũtarĩrie. Namba ya Maridadi Motors nĩ 0798 oya namba ĩno 0798 000 111 0798 000 111. Maridadi Motors, trust the process. Tũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Senate ndũgamano ya kĩũteti bunge-inĩ ya Senate nĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa maseneta kwaga kũiguithanĩria mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kũhũthĩka thĩinĩ wa ũgai wa kĩgĩna. Nake mũhũri wa mũcari cia seneta wa Mũrang'a Irũngũ wa Kang'ata agĩthiĩ na mbere na kuga nĩmekuona kana maya kuona kĩhonia mũthenya wa ũmũthĩ. Waitĩna rĩngĩ nĩ gũtanyĩtwo ndũgamano ya kĩũteti bunge-inĩ ya Senate hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mũthenya wa rũciũ thutha wa maseneta kwaga kũiguithanĩria formula ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩka harĩ ũgai wa kĩgĩna gatagatĩ ga kaunti ciothe 47. Ũũ nĩ ona thengia wa mũcemanio ũrĩa ũgũtabanĩtio na mũhũri mũcarica wa Senate Irũngũ Kang'ata kwa makĩria wa mathaa matatũ kwaga kũgĩa na mũrũgamo ũmwe gũkũ mũcemanio ũngĩ ũkĩharĩrio kũhanĩka mũthenya wa rũciũ nĩguo kũgeria gũthingata maseneta kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ wendekithĩtio. So we are continuing with our discussions. We hope to come up with a good formula, with a consensus, so that tomorrow we do not have an acrimonious vote. So today we came very selected members of Jubilee coalition. Not everyone was invited, but we plan to do a more inclusive meeting maybe tomorrow. Kĩhumo kĩa ndũgamano ĩno rĩrĩendekithia rĩa kĩgĩna kũgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ makaunti-inĩ. Ĩndĩ ti kũringana na ũnene wa mĩgũnda ta ũrĩa formula cia hau kabere ikoretwo ikĩendekithia. Kaunti cia gĩtarũ kĩa North Eastern arĩcio ihutĩtio na njĩra nene ya kũnyihĩrio kĩgĩna kĩrĩa mamũkĩraga. Rĩrĩ kaunti nyingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, Mount Kenya na Nyanza iragunĩka na njĩra nene. Hatirĩ hingo tũngĩanjĩrĩria kuga mbeca cikũgaywo no nene wa mĩgũnda no cigairwo na ũrĩa andũ marĩ tondũ nĩ cia kũmahe service delivery. Nĩ ndĩretĩkĩra ngauga nĩguo kũrĩ
county imwe cia bururi witu ingikorwo ni wonene wacio no ciage maundu mamwe nikio tugithondeka katiba ya 2010 twekicunje kia equalization fund na no magayagirwo. So what we are saying is we are maintaining our focus of 1 man, 1 vote, 1 shilling. And we want people to be given money. We don't want landmass or any other measurement. Pesa ipeani huko furuma kwa nini? Pesa kwa wananchi. That is what we are just, and we want to correct an injustice that most populous counties that have suffered. This injustice must be corrected tomorrow. So here we are and we are still in the position of the 1 man, 1 vote, 1 shilling. Niderete na mbere kugutete kuma honge itiganite bururi-ini ritairi atongoria ciama ngũrani cia gĩcũngĩrĩrio kwanĩrĩra mĩrũgamo yao ĩgiĩ mũtaratara ũyũ kũrĩa ndũmĩrĩri mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩtie maseneta kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ nĩguo bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Mũruna Kalonzo thingatĩte maseneta kũnina ndũgamano ĩno na ihenya nĩguo kũhotithia mbunge cia kaunti kwamũkĩra kĩgĩna. New allocation had in the and second generation formulas, it was extremely skewed. And I had given examples of some counties that had about a third of the population by county, yet while Nakuru was getting 9 billion, they were getting about 11. Tushoke tulikane atiriri. Tuhitukia uria BBI ready. Niguo gukorwo na mbeca nyingi gukira ciho. Nda-ini kari gaka. Na mbeca ici no cirute wira muingi muno. County ciothe 47 ko ciahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo na niĩ ũrĩa masenators metĩkĩre tũgacana kĩhoto na wĩingĩ wa andũ macoke metĩkĩre gwĩka oversight mone mbeca icio nĩ ciatũmĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kameme TV jitagwo Mwaura niho hangena agĩkũyũ maigua kuri kindu kiao kirahutio ni manyitanagira na hihi ngacokia ngatho ni atongoria aria maranyitanira he ugai wa kigina nigetha na citu itigakio na kurima na waria angi no guki na nikigina nigetha Njoguna kia tutaririe maundu mau na njira ndaya ngakiona tukwa kurora wariera nigetha tugugikaratia jana thiini wa cia Kenya nditwa Kariuki county na no tugu in Jesus name. Rucini rũmũthĩ na mwĩhoko wakwa atĩ irathimo cia Ngai onawe nĩ ikoretwo igĩtwarana hamwe nawe no nĩ ũthiĩte na mbere na kũgitĩrwo. Rũcini rwega ndĩrenda gũtambũkia guoko ngũgerio onokorwo ndĩ haraya nawe ngũhĩmbĩria ngwĩre nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku nĩ kũmenya atĩ itherũ kũna nĩ ũnyitanagĩra na ithuĩ ona ningĩ tũgakorwo tũkĩaria marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya marĩa tũkũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ũmenye kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa nĩ ngwendete ndĩrakũhĩmbĩria ngĩkwĩra karibu tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe. Na ngwambĩrĩria kũrora na ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa thĩ yothe ũhoro wĩgiĩ coronavirus tũcoke tũrore thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wa icio namba iria tũrakwĩra atĩ thĩinĩ wa thĩ yothe andũ arĩa mena coronavirus kana kũhutithanio na coronavirus ni andũ milioni 16,644 na 69 harĩa hakuĩte makĩria ma andũ 656,550 acio nĩ andũ makuĩte na arĩa makĩhonete nĩ andũ milioni 10 na 232 na angĩ 31 no arĩa bado mariona virus na marathi na mbere na guthondekwo coronavirus ni andu
mirioni 5,755,458 na 468 acio nio mathiĩte na mbere na gũthondekwo coronavirus haria turarora uria maundu maikarite thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Thutha wa sampling kana andu 3,197 aria marathurimirwo muthenya wa ira wa kahinda ka mathaa 24 mahituku ni kuronekanire andu 440 ni maronekanire mena virus ino ya corona. Na riu murigo wa coronavirus thiini wa bururi wa Kenya ukinyetie andu 17,975 acio nio turoiga mena coronavirus na andu aria mathimitwo thiini wa bururi witu wa Kenya ni andu 279,612 acio nio marikitie guthimwo gukinyiria riu. Na hari cases iria ironekanire muthenya wa ira 437 marari ya Kenya nao 3 marari kuma nja ya bururi haria 286 marari arume na 154 marari atumia. Uria urari munini muno arari mwana wa mwaka umwe no uria urari mukuru makiria arari no ukuru wa miaka 84. Tukirora uria cases ithiete na counties, Nairobi hari andu acio 440 326 maraumite guku mucii wa Nairobi. Machakos kurari na andu 32, Kajiado 17, Kiambu 17, Uasin Gishu 13, Mombasa andu 10, Murang'a andu 5, Baringo andu 5, Kilifi 5, Busia 2, Wajir 2, Nyeri 1, Embu 1, Nandi 2, Taita Taveta 1 na Tharaka Nithi 1. No andu 90 ni maraumire kuma mathibitari-ini matiganite na riu andu aria mahonete thiini wa bururi wa Kenya ni andu 7,833. Ni tugucokeria ngatho aruti a wira sekta ino ya ugima wa mwiri ni wira uria mathiite na mbere na gukinyukia. No riu ni turikitie kurirwo ni andu angi 5 gugikinyiria muthenya wa ira na riu murimu uyu uragite andu 285 thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Ndumĩrĩri itu ya macaka ya kuri family ya acio endwa ao marikitie kuhuruka. Na thutha wa kurora macio me ngathĩti-inĩ cia muthenya wa umuthi reke kahinda-inĩ gaka turore maria me ngathĩti kana twarora maundu macio maria turatarĩrio megie ugima mwega wa mwĩrĩ na uria COVID-19 ithiĩte na mbere na gutindĩka thĩ na especially twarora uhoro wĩgie bururi wa Kenya. Reke rĩu turore maria me ngathĩti-inĩ cia muthenya wa umuthi na mutonya wa Njenga kuma kuria mwena wa Sigona niwe twĩ nake rũcinĩ rwega. Wĩ mwega my brother? Atiga andu acigo na mariega na mandu manageithi nyingi muno kuma itura riu ritu no ro hau no nyende gugituma rambirambi ciakwa kuri andu a kanitha witu wa PCA tondu wa gutigwo ni Secretary General witu mutungatiri Reverend Kania. Yes. Na karibu sana sana sana. Asante. Haya, tukiambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti ĩno ĩroiga President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndararĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrũa na COVID-19. Akiaria muthenya wa ira thutha wa gucemania na governors, President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aratariirie na aronekana ati ti mukenu ni uria akenya mathiete na mbere na gukua ndeto ino na njira ya kawaida na thutha wa ndeto kurorwo uhoro wigie contact tracing niguo kuronekanire ati uhoro wigie irafu nicio ciena ndeto igie
COVID-19 makiria kana nikuo andu maragwataniria makiria COVID-19. Gatheti ino igikirira uhoro uyu uritu iroiga ati ni Uhuru's wake up call to Kenyans niguo iratariria na igacoka gutamburukia ndeto iyo karatathi gakana haria aroiga akenya ni magite kihariro ona ninge gukorwo magiikurukio gitiri wao ona ninge gucokereria maundu tari ma kawaida o riria bara ya kurwa na coronavirus irathie na mbere na kurwo undu uria uratumire President Uhuru Muigai wa Kenyatta kuongerera curfew wa thiko inge 30 na aroiga ati baa ciothe itigukorwo ikiendia njohi ona kuria kwendagio irio na ndio niguo andu maroigaga menu ya mutahikago ya sausage imwe na bia na afia inya icio ciothe riu ni ikwamba kurugama na ruhonge rwa borithi ruranengerwo mukana munene makiria uhoro wigie guthurima andu aria megukorwo makiendia njohi. Gatheti ino ni tamburukitie ndeto ino karatathi gakana na karatathi ga gatano mutonya president danonekana mukenu na ni urona ena kihoto gia kugati fio akenya ni magite kihariro na ni maikurukitie ugitiri wao na muturire ugacoka wa kawaida na nikio turona namba ikiongerereka ta uria ndacithoma. Tondu president ni ukuririkana ni atuhete thiku 21 na kiuga thiku icio 21 ni cia guthurima mithire ya Kenya nigetha o mundu akorwo akimenya ati riu haha turi ni haria heragwo ha personal responsibility ati o mundu erore nehuge na akorwo akigitira we mwenyewe na family yake na andu aria endete na thutha wa thiku 21 guthira muthenya wa ira president ni araumirire na ndaronekaga mukenu tondu tondu na namba cienyewe ni ciratuonia ati COVID-19 positive cases iria cirathi na mbere na gukonfirm o muthenya cirathi cikiongererekaga ni ukuririkana o wiki ino ni turakinyirie he muthenya turaguthire andu 960 na koguo cases na thutha ici turorete case 1018 cia andu aria confirmed na koguo uyu ni undu wa wagirirwo ni gukorwo gitwikira ona ithuĩ enyewe hahu tukorwo tukimenya ati ni kahinda gaitu ga kwihuga kahinda gaitu ga kwirora tondu riu haria turorete tutire handu hega Otoria kurathi na mbere na kwirwo ni andu aria me thiini wa department ya urigitani ni ati healthcare system ituru ni rathi ikihumaga ni rathi ikiremagwo ni kugitira na guthaitira andu aria othe marakorwo mari arwaru na aria muno marabatara services cia ICU umuthi uyu njogu mundu angirwara kana agiona accident urabatara guthi ICU uguthi ukore ati itanda nyingi already ni njihuru tondu andu aria riu me thiini wa thibitari icio ni matwikite ni maingihite kana makinyite to capacity na koguo kahinda-ini gaka ni mundu erore na gwiciria thirikari nikio irathire na mbere na iraruta nginya home based care system ati mundu ati riu ni uraheo nginya maundu maria wagirwo ni gukorwo ugika nigetha wirore na ugerie gukorwo ukihotomia murimu uyu thiini wa mwiri waku na koguo ni undu uronekire wino na kieha muno na president ni uraririkana ni araugire especially andu aria tuthiaga kuria gwa Kamunyweso kuria twika ati kuu ni kwa andu ingi muno marathie makahana ta marapuuza uhoro uyu wakakora ringi kuu ukienderia uri urakwenderia ndari na mask we mwenyewe nduikirite mask mutira maintain social distance na araugire ati hindi iria kurathi gwikwo contact tracing mundu mwe akorwo ena positive case matua gwika contact tracing marakora ati andu ingi aria marathie gucario marakora twika ni aria mari nao maikarite nyumba-ini icio cia ikenero koguo ni undu wina kieha muno na president ni urarika ni araheanire thiku ingi 30 araiga irafu cihingwo aranyihanyihia mathaa ma mikawa kuma thaa 2 nginya thaa 1 na koguo ni undu tugukorwo tukienda kwigitira kahinda-ini gaka na ni ukuririkana nginya akirikia ni araugire option ya lockdown ni aramiguite muno no arona ndiagire gwa kahinda gaka tondu na economy itu ndiratwitikiria na awa Kenya ni maraingirire thiini wa social media gutariria uhoro wigie address ino irekirwo ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta aingi magitariria marakara mao kuri senator wa Nairobi mundu ugwitwo Johnson Sakaja niguo ni uracionire ndironire handu hau na ndirona nginya kuria social media makiuga Sakaja no aratumire nikurika president ya handu aragwetire araiga ona waheshimiwa mati exemptitwo kuma gukorwo magifuatana na mawatho maya na riu wa Kenya maragitaura uhoro ucio na kuga Sakaja no aramaikirie uhoro-ini ucio
Ndathekaga muno nginya guri ciama araingatago mwira tuguthie rugano ruu rungi ruria rurehete wari mwari ndirenda gukuoya ngutware imwe kwa imwe haria mwako uria ukoretwo winaguo ukurika na njira njega na njira nene makiria angikorwo ni ukwaraniria na Penta Mabati Factory uhonokie mbeca na ukorwo wina mwako muthaka. Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria uhoro-ini wa uigithia wa real estate na riu ni monekanite ati nio makinyukitie makinya maria manene makiria gutigirira ati andu ni maka nyumba ciao na makarikia. Penta Mabati Factory ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya ikaheo Excellence Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier ya Kenya handu ya ruma. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 he geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga. Mena mithemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve and Corrugated na mokaga na marangi matigaine. Ningi na mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda we no githimi ukumahe basi ukarengerwo ibati riaku kuringana na uria ukwenda. Makurehagira o hari uri Kenya handu ya ruma hatari marihi ma transport na mahuthagira thiko 4 tu kuma wa mahe order. Uraria 50% deposit na ichingi magakinya mabati maya gwaku. Gutire kambuni ingi ya mabati iheanaga utungata uyu. Ningi no urie na instruments nginya ukarikia na warikia makurehere mabati maku. Mahurire thimu kugerera 0700 883399 0700 883399 na no maandikire email kugerera sales@pentamabatfactory.co.ke sales@pentamabatfactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Haya, tukigarurukira gatheti o ino ya People Daily karatathi ga keri. Gatheti ino iratariria ati gicunji kia senators kuma mwena wa uregani riu ni mehitite gukorwo makiregana na order maraheirwo ni mutongoria ODM Raila Odinga gukorwo makinyita mbaru mutaratara mweru wa kugayania mbeca iria ithiaga counties. Senators kuma county iria igukorwo ikiurirwo ni mbeca ici kuringana na formula ino ni maroigire ati uhoro uyu ni personal na ati maundu mange ni personal na ti uhoro wigie mirugamo ya kiama. Ndeto ino yukite uria President Uhuru Muigai wa Kenyatta etete ma senators nigetha makorwo makinyita mbaru mutaratara uyu na mucemanio uyu wa senator ugukorwo ugicemanio umuthi rucini. President ni akorete akiuria senators manyite mbaru mutaratara uyu ona gukinyira Raila Odinga uria nake onaguo ni araunyitire mbaru. Mutongoria wa uregani muthenya wa ira ni araririe uhoro wigie mutaratara uyu uria ugayanetie Senate maita meri. Gatheti ino iroiga ati thutha wa gukorwo na miario iria itindikireirie ndeto ino Senate riu yagireire gukorwo igitikiria county ithie na mbere na njira ya kunyita mbere riboti ino ya CRA iria irendekithio guo. No senators ta mundu gwitwo Mohamed Faki wa Mombasa, Stewart Malzayo wa Kilifi, Isa Juma Boy wa Kwale, Ali Wario wa Tana River, Anwar Loitiptip wa Lamu na Jonis Mwaruma wa Taita Taveta ni maugite ati omothe mathaa ma miarahuko ni mararegana na mutaratara uyu. Ni urona tatu gukorwo na kihonia gwaini na counties ni ikuheo mbeca kuringana na kihoto kiria kiagirire gukira uria andu maraturaga mahinyiririo makagoromokerwo makakunja mitingoe andu magathi na mbere na guthinika thiini wa mashinani. Umuthi ni twetereire gukorwo na nditimurano nene muno kuria Senate. Mundu gwitwo Raila Odinga ni araririe muthenya wa ira, mundu gwitwo William Ruto ni araririe andu ake muthenya wa ira. Na president ni twi murugamo wake uhoro-ini uyu wa ugai wa kigina. Mundu gwitwo Senator Irungu Kang'ata na niwe chief whip wa kiama kia Jubilee ni araririe muno, ni arakorirwo akiaria muno wiki ino na ona weekend-ini akiuga ati angikorwo tutigokorwo tukiadapt formula ino jero ya ugai wa kigina ni araiga no revenue bill no BBI
na ngwiciria hau niho riu haracokire harathecaria na arakorwo hena njokanirio nyingi muno gatagati gake na mundu gwitwo Senator James Orengo uria ariwe uhuraga mucarica mwena uyu ungi wa coalition ya NASA. Na riu koguo ni uhoro tugukorwo twetereire kuona muno muthi andu a Raila Odinga maguikia kura na njira iriku, andu aria monekaga magifuata William Ruto maguikia kura ciao na njira iriku. Undu uria wa bata muno ndironire ukiumira thiini wa ndereti-ini ino ni ati kwa rita ria mbere kwa miaka ngwiciria itatu kuma inde twikirie githurano Mount Kenya na kana ruriri rwa Gikuyu ni ruraria na mugambo umwe. Ni turonire senator wa Laikipia mundu gwitwo Mheshimiwa Kinyua, ni turonire mundu gwitwo Susan Kihika makiuka na makiuga ithui turatetera uhoro wa ugai wa kigina giki kuringana na wingi wa andu o to ria riguo murugamo wa kiama kia Jubilee. Senator Irungu Kang'ata macokeria ngatho ni arameraga ati ni mararuta wira mwega muno kugeria gucokaniriria andu na marageria gwika mucemanio wa Jubilee nigetha magerie kugucia andu aria ange kuma kuria mwena gitaru kia Rift Valley. Mundu gwitwo Murkomen mbere-ini iyo ni arakoretwo na murugamo muhiu muno akiuga ati to ona ngekorwo kaunti yake ya Elgeyo Marakwet ni gukorwo ikiongererwo kigina giki no areciria no arathi na mbere na gwiciria kaunti iria ingi cirathi na mbere na gutunywo kigina giki. Senator wa Nandi ni aratunyitire mbaru na arauga ati ni aranyitire ndereti ino mbaru na arauga ati kigina giki kiagirwo ni guthii uguo. Ni ukurikana kaunti ya Nandi niyo itongoretie kwa kuheo bia igukorwo ikiheo bia iria nyingi muno. Mwena uyu ungi naguo wa ODM mbere ya Raila Odinga arite muthenya wa ira ni marari na murugamo muhiu muno na makauga ona angikorwo ni makukorwo makiongererwo kaunti ta cia Siaya na Githumo na Kakamega ni cigukorwo cikiongererwo kigina giki o matire na imani no horo uyu tondu he kaunti nyingi muno iria cimanyitaga mbaru cirathi na mbere na cigukorwo cigitinio kigina. Kaunti ta ya Mandera, kaunti ta ya Mombasa, kaunti ta ya Wajir na Garissa ni cigukorwo cigitinio besha thiini wa formula ino njeru irageria kurehwo. Riri ni rita ria gatano formula ino irehetwo kuria ikirega guthii na mbere. Rita ria muico formula ino yarehirwo ni kwari na ndugamano nene muno na niyo yatumire wone mundu ta Mheshimiwa Irungu Kang'ata akiumira na njira iria arakorirwo akiumira nayo. Na koguo kiria tugukorwo tugikirora umuthi ni kana kiama kia Jubilee kana coalition ya Jubilee ni gukorwo igikinyia kura iria ciagirire 24 iria ariyo 50% plus 1 vote thiini wa Senate. Na koguo ni tugukorwo tukienda kumenya andu aria mafuataga kana mafuataga mundu gwitwo Raila Odinga magukorwo magikia kura atia, andu aria mafuataga mundu gwitwo William Ruto magukorwo magikia kura atia. Ithui twitage kuyuri no wa kirathimo gitu horo-ini uyu tondu ni ukuona ati kaunti hakuhi ciothe cia Mount Kenya tiga Tharaka Nithi ni cigukorwo cikigain thiini wa formula ino njeru. Mundu gwitwo Mutonya no tuge uhoro wigie uria atongoria a Senate akuma gitaru giki gitu gia gatagati maracokanira hamwe na kunyitanira hamwe. Ni tonire Mheshimiwa Peter Kenneth ona koroti senator na kenera ikirie mugambo wake ni tunyite mbaru proposal eno. Turona Mheshimiwa Kiunjuri, turona Susan Kihika, turona andu makiaria na mugambo umwe. Nikionereria ati kungikinya ni handu hegie Mugikuyu ni tukariganirwo uhoro onokorwo ni ithurano ni tugakorwo tukiiga thi utiganu witu wa gisiasa na tukorwo na mugambo umwe. Ni makinya mega turambiriria kahinda gaka. Ni makinya mega muno Njogu tondu otoguo ndakorwo ndagwetania ati kuma mwaka wa 2017 Mugikuyu ndakoretwo akiaria na njira imwe. Ni kuona kwina amwe marathiite magathondeka mwaho wao makeitaga Kieleweke, ange magathi magathondeka mwaho wao makeitaga Tanga tukoneka tukigucia na njira tofauti. No muthenya wa ira ni turonire mundu gwitwo Mwangi Kiunjuri akiruta murugamo wake na kiama giake gia TSP. Ni turonire mundu gwitwo Peter Kenneth akiruta murugamo wake eta mundu kiumbe. Ni turonire ma senators mothe ma Mount Kenya makiaria na mugambo umwe. Na koguo ni haria tugaga ati Mugikuyu gutwikaga ati hindi iria kwina haro ya muhiriga ya nyumba ya bage kaigwo kando. Na koguo ni ndirona ino tari haro ya muhiriga iria twagirwo ithuothe twambe tuige utofauti citu cia gisiasa thi tukorwo na murugamo umwe. Na nikio uraigwa marathi na mbere na kuga one man one vote one shilling. Aya ketorore mundu gwitwo Mheshimiwa Raila Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga ni tuge ni arekire nyamu itagwo gambo kana arathaka karata kanene muno na kunyitwo mbaru uria koretwo akinyitwo kuria mwena wa gicua-ini ugitara support yake iria ikoragwo
mwena wa Kwale, Taita Taveta, uthie Mombasa County, uthie Kilifi, kuria marakaya na makoiga no tugukararia maundu mamwe ne personal nigetha anyite baru handshake na anyite baru uhoro wigie Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na formula ino. Ni urona tari egukorwo ena igutha inene muno ukimenya kura nacio cia Central ona okorwo ni amanyita baru ihinda-inĩ rĩrĩ ciahota gukorwo ti guaranteed na andu a Central mahota kwaga ugacokia guoko ihinda rĩa kinya rĩrĩa kamera nĩ ndamunyitire baru rĩrĩa twendaga muongererwo mbeca thĩinĩ wa counties cianyu. Mundu gwitwo Raila Odinga arari gatagati ga kiria twitaga gatagati ka ihiga na thi nyumu. Mundu gwitwo Raila Odinga hindi no arathia kuruta press conference ino. Wa mbere ni twambe tumenye ati county ici cia kuria Icũainĩ kuria Coast Province nyingi ciathurite Raila Odinga na njira nene muno. Kuria North Eastern no ari na support nene muno. Na koguo ni andu ake agukorwo ahiana tari andu ake agukorwo akirekereria angikorwo ni formula ino ni agwitikira ikorwo igithi na mbere tondu gatagati ga county iria 18 cigukorwo cigite mbeca nyingi muno. Nyingi wacio ci thiini wa matura macio meri ona kuria Eastern kwa mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na niwe Kalonzo Musyoka no wari running mate wa Raila Odinga county imwe ni cigo nyingi muno actually ciothe ithatu ni cigo cross lose besa nyingi muno thiini wa formula eno jeru na koguo Raila Odinga darari na decision huthu na rita ria muico gwiciria agukorwo agitigira senators ona augite ati ni magukorwo magi propose formula eno na ni magukorwo makimenyita baru agukorwo agitigira senators aingi na kuringana na county yanyu mundu akorwo akinyita baru kana akipingana na mutaratara uyu kuringana na uria county yake igukorwo affectwo no kiria tugukorwo tugieterera ni kuona kana ODM na kana coalition ya NASA uria tumiwe kuma mbere-ini ni magukorwo magifuata mugambo wa Raila Odinga uria makoretwo magifuata mbere-ini iyo. Kiuria kiria andu aingi maroria muno ni atiriri hindi iria kurendekanaga namba cia gukorwo makihotomia Jubilee makirwo marute mundu ta Ferdinand Waitito eta governor wa Kiambu na basti ari na thina kuoneka hindi iria kwari no horo wa guteithia mundu gwitwo governor wa iguru wa kuria Kirinyaga na basti ari na thina kuoneka hindi iria kwari na mutaratara wa gukorwo makidihwip majority leaders na chief whip na committee chairpersons utiari na thina wa namba ici kuoneka na koguo andu maroria kari ki hakinya haria Mount Kenya igiteithikira niho hararehera thina na koguo muthenya wa muthi mundu uri gukorwo agikirwo thiini wa Ndurumeni ni mundu gwitwo Raila Odinga tukorwo tukirora senators tugukorwo tukirora senators ake kana aria monekaga ta maramurumirira magukorwo magikia kura atia muthenya wa muthi. Odo utaraga kuoneka ni uhoro wigie Mheshimiwa Deputy President William Ruto for the first time na ikarite rugiri-ini ndari mwena na ndari mwena na kiria arekire na mugambo uria arongereire sharia win-win situation atekuga ati enyitwo baru kana ndikanyitwo baru ni urona tari haria wanarumenya koiga o uria kireina kana ni uhoro wigie gweterera acoke kuria gugukorwo gukigaruruka Raila Odinga agwakwo akimeraga ndimwiraga mundu ti mwega. Siasa kwiragwo ni muthako na gaka ni karata karathakagwo na mundu gwitwo William Ruto onake ari ohatikaine muno ni ukurikana William Ruto agiuka kunyitana na President Uhuru Muigai wa Kenyatta ari na kama gake gietagwo URP ruri rwa kiama kia URP rwari ruhia na koguo support yake nene muno yaumaga kuria pastoralist communities na ni ukurikana nginya hindi ya President Moi ni gwakoragwo na muungano wetagwo Kamatusa otoria guku mwena witu gukoragwo na ngema na county ici nyingi cia mwena uyu wa Kamatusa iria cie kuria mwena wa Samburu Turukana mieneo ya North Eastern na Rift Valley ya rugongo ni cigukorwo cikilose mbeca nyingi muno na koguo gwiciria nikio mundu gwitwo Deputy President aroneka aikarire rugiri-ini na oro hau ario hatekaine tondu county nyingi ciake ginya ya area county yake ya Uasin Gishu ni imwe ya iria cigukorwo cikigain muno county ya Uasin Gishu county ya Bomet county ya Nandi ona niwe raheo bia iria nyingi muno county ya Elgeyo Marakwet na koguo ario hatekaine gukorwo thini wa ndereti-ini ino na koguo gwiciria nikio arokire na formula ya win-win arageria ku introduce formula ya win-win nigetha ndakoneke tarahotomia mwena omwe na koguo onake nitugukorwo tukienda kuona andu ake aria mamurumagirira ri magukorwo magikia kura
atia muthenya wa umuthi. Andu ake ni magwitikira kunyita mbaru aikari a Mount Kenya riri marakorwo makienda kuruwirira uhoro-ini ndereti-ini ino ya formula ino njeru. Mundu uria tu thiini wa kambi ya deputy president thiini wa Mount Kenya uroneka atago support formula ino ni senator wa kuria Tharaka Nithi mundu gwitwo Kindiki Kithure, na ni agiriire tondu county yake ni irakorwo ikilose muno, na koguo utangikorwo kwina wiguithanio munene muno na ringi mundu uyu akorwo akirwo hena kindu kingi magukorwo makiongererwo meta county kana thutha uyu after formula ino ya hituka ni magucoka magerie kurehe amendments iria cigukorwo cigifeva county teno ya Tharaka Nithi. Gwiciria hau niho ukukora ringi twina wiguithanio, no gwa kahinda-ini gaka deputy president onake ena itwa iritu muno o ta uria Raila Odinga ena itwa iritu. Andu aria gwiciria mena itwa ihuthu muno thiini wa ndereti-ini ino, na nikio gwiciria maroneka tario mara champion uhoro uyu kana tario me front line ya ndereti-ini ino ya formula ino njeru ni atongoria a gitaro gia gatagati Central Kenya na county imwe ta Laikipia, Naikuru, Meru na Embu. Aya ni tugukorwo tugieterera muthenya wa muthi mathaa ma miara ukoriria Senate igukorwo igikiria kura ndeto yo, na tukirora parliamentary group kana Senate meeting iria President Uhuru Muigai wa Kenyatta igukorwo agitongoria ndete tongoria a Jubilee. Tongoria Jubilee ni mogite ni megukinyana ni meguka na murugamo mwe, na ndeto no yukite o riria atongoria o amwe maingatithitio thiini wa kiama kia Jubilee thiini wa iturwa cia Senate. Ni urona senators aria makoretwo mari a deputy president ona agikorwo ni marekirwo maundu onawe ungikorwo wina ruo ni meheretie maundu macio na makoiga gaka niko gacira karia twagirirwo gukorwo tukigerana guoka ni guteithia ni tuguteithia riria tugubatarania. Kwina senators aingi muno mari ite-ini kana iturwa-ini na cia kiama kia Jubilee makieherio na ni marugamite na formula ino njeru. Ungirora mundu ta senator wa kuria Nandi mundu gwitwo Senator Cherargei ari committee chair wa committee ya justice, mundu gwitwo Susan Kihika ari chief whip wa kiama kia Jubilee, mundu gwitwo Kinyua ari thiini wa committee ya delegated legislation chair, na andu aya othe ni macokaniriire hamwe na makauga ati ithui thengia gukorwo Jubilee ni twikite yo, thengia gukorwo tutiretikania na maundu maingi maria marekika thiini wa kiama gitu, thengia gukorwo tutiretikaniria na handshake iria gatagati ga president na mundu gwitwo Raila Odinga. Ithui murugamo witu ni wa Wanjiku, ni wa mundu uria tuikiirie kura, tondu wira munene wa senators ni gutigirira ati county ciao ni cia heo kigina kiiganiru gia gukorwo perform gigika services iria si thiini wa county ciao. Na koguo senators ayaigi ona aria me thiini wa murengo uyu wa mundu gwitwo deputy president ni magukorwo maginyita ndereti ino tondu wa gukorwo tu ati county ciao ni cigukorwo cikigain. No undu uria munene muno uraumira thiini wa ndereti-ini ino ni uhiki gatagati ka president na Raila Odinga. Umuthi niguo ugwikirwo na kiria na githungu twitaga the big test. Ni tugukorwo tukirora ati mundu uyu gwitwo Raila Odinga ri no tukorwo tugitwarana nake thabari imwe ni mundu ungikorwo kihokeka. Ni ukurikana gitaro kia Mount Kenya gitikoretwo gikihoka mundu gwitwo Raila Odinga, na maita maria mothe anarugama president kuma 1997 gitaro gikigia gatagati gitiri giakorwo gikimunyita mbaru. Ona riria 2002 mundu gwitwo Raila Odinga asupportire mundu gwitwo president Moi wa Kibaki, githurano kiria giacokire kwari na njatukano nene muno, na Agikuyu ni macokire magicokanirira na magicokia mundu wao makiuma mundu gwitwo Raila Odinga thengia kuoneka tare watongoretie kana tare wari captain wa kiama kia NARC mwaka wa 2002 makiyukio hotani. Na koguo ni undu tugukorwo tukirorera muno muthenya wa muthi tuone uria ndereti ino igukorwo igithie. Mwena wa mundu gwitwo William Ruto ona ikarire rugiri-ini uguo ni ukuona andu ake amwe ni mokite kuongerera hinya ndereti-ini ino. Mundu uria kwa kahinda-ini gaka uronekaga ta arari na tashwishi ni mundu gwitwo Murkomen, na ni ukurikana mundu gwitwo Irungu Kang'ata ni akoretwo akimugweta maita maingi muno o hindi ciothe akiaria arathia agateterithia, no Murkomen ndaretikaniria na ithui. Na koguo umuthi ni tugukorwo tukienda kuona ndereti ino thiini yakinya kuria thiini wa nyumba ya Senate andu aya magukorwo makiaria magitwarithia debate ino na njira iriku na magukorwo magiikia kura na njira ihana atia. Nigetha tweherere ndereti ino na tweterere uria Senate iriuga mathaa ma hwaini. Ni urona ino tari saini imwe kana ngumita atia ndimite ngengere Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta arahurirwo akerwo
akirwo andu aya ndukama trust muno muno kaba uthondeke andu aku na andu na mucii waku ucio niguo ungigutindika hanene ndukae gutegemea uria urokire kurehe muno no akugwithie. Ndereti ino ni hingurite chapter yo na njira nene muno. Handshake ndigwiciria ni ria yakorwo igitestwo ta uria igukorwo igitestwo thiini wa formula ino njeru na thiini wa ndereti iria igukorwo thiini wa Senate. O ta uria twakorwo twagweta Njogu ni ati gitaro gia gatagati kana gitaro kia Mount Kenya gitiri giakorwo gikiyukia mundu gwitwo Raila Odinga igana kwa igana. Ona hindi ino marakoretwo mena handshake na President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na kiria uhoro uyu urekire na miari iria irakorirwo ikiuma kuma mlengo wa ODM muno matongoretio ni mundu gwitwo Senator Orengo akiuga ati ndereti ati otiageni thiini wa kiama tiageni thiini wa Senate tiageni thiini wa bururi uyu tiageni thiini wa ndereti ino na uhoro wa handshake na no meyeherie mangikorwo makienda maundu maya ni marakorirwo mena mugaru muno na kuringana na kiria tungita spirit ya handshake na koguo handshake ni gukorwo igikirwo to the test na nikio gwiciria mundu gwitwo Raila Odinga arokire na njira yo arokire nayo muthenya wa ira ya kuga nie ni ndirerire senators akwa metikire kunyita formula ino njeru na angikorwo he mogororuku mangi magukorwo magikwo mekwo after twahitukia formula ino na koguo handshake tha ici ni haria tungiuga it is the big test umuthi ni tugukorwo tukirorera muno uhoro uyu mundu gwitwo president ni John akenia gukorwo akienda kurora kana andu aya ni kumwihithira makoragwo makimwihithira andu othe a Mount Kenya ni ukuririkana riu kwa kahinda gaka o matiri makorwo magicokanirira ta uria macokaniriire magitindika uhoro uyu wao wa one man one vote one shilling na ni ukuririkana nginya mundu gwitwo Irungu Kang'ata ni araugire angikorwo mutigokorwo mugituhitukiria formula ino kana mutigokorwo mugitunyita mbaru thiini wa formula ino muriganirwo ni uhoro wa BBI. Aya, besha ni turetia na gicigo gia Central Kenya ni gikoretwo gikiamukira besha na wona mutaratara uyu wahituka ni gugukorwo kwina besha no mutonya ni wonaga ta andu matigire gukorwo makimurika governors uhoro wigie mihuthirire ya besha na gugituika besha oira kandarathi thiini wa kuria county iraheo girlfriends iraheo cronies bentens othe na andu a family na nyumba tugakorwo no besha turetia guku bara nene no ground ona Wanjiku ndaraigua bata wa besha ici turatinda tukiruga na gwitia kuma kuri thirikari nene. Ino ni ndereti ingi igukorwo ikihingurwo after ndereti ino yo muthi yakorwo ikirika. Andu aingi ni makoretwo makiuria mbia ici tukoretwo tukiheo ri cithiaga ku kaunti ya Kiambu ka kahinda kanene tariu kaunti ya Kiambu kuria nyumite ni ikoretwo ikiheo bilioni 9 bilioni 10 na kahinda kanene ungitua kutuiria tariu miaka ino itatu mithiru ungitua kugeria kurora muigana wa mbia iria cietitio cirehetwo thiini wa kaunti vis-a-vis wira uria ukoretwo ukirutwo ukona hena gotiganu kanene na mundu gwitwo Raila Odinga akiaria muthenya wa ira ni araugire thina ona ti kigina kuongererwo gwa kigina kiria gigukorwo gigioka thiini wa counties thina munene ni uhuthiri mwega kana uramati mwega wa mbeca ici cia kinya thiini wa counties tondu wathi ni ugukora kwina issues cia procurement ugakora ati kambuni iria ciraheo nyamu ici tenders ici ni iria cikuruhanitio na governor kana na andu aria makuhaniriirie muno na governor wa county-ini iyo wathi county ingi tariu ni ukuririkana hindi no kurari na ndereti ya kuria Kirinyaga ni ronire kwina maundu maingi muno MCA za Kirinyaga mageririe kuruta makionania uria bia cirahuthirwo na njira njuru wathi counties imwe ta guku Mandera na Turukana iria cikoretwo cikireceive makiria ma bilioni 12 o mwaka wathi county-ini icio ukaga kiria kuria bia icio cikoretwo cigithie na koguo undu uria ningi wagirirwo ni gukorwo kirorwo ni bia ici cietio na cioka thiini wa counties ni cithiaga cikaruta wira uria ciagirire ni kuruta ni procurement process na procedure ni cihuthagirwo uria kwagirire na ino niyo haro eri ingi ya ungumania kana ya ngukumio igukorwo igifuatirirwo ni uhoro-ini uyu undu ungi Njogu ingienda ringi tukorwo tugiciria uhoro waguo ni riri twarikania na issue ino ya counties kigina kiria formula ino ya kuhe bia thiini wa counties ri turari uhoro wa bilioni 316 budget ya bururi uyu wa Kenya ni trilioni 2 tugukorwo hihi ni tugukorwo tukienda kurora formula riu iri igukorwo ikitumika kugaya mbia ici ingi citigagwo na national government tondu national government kwa kahinda-ini gaka iratigwo na almost 80% ya mbia iria bururi uyu gukorwo kigia twina constituencies 290 na haria ni ndiciragia twaiyirwo maiyo ni haria constituencies ciokire cikianjia kugaywo
kuringana na migunda kana na thĩ nyũmũ cikiaga kuzingatia uhoro wigie wingi wa andu. Ugakora ringi constituency ta ya Ruiru ikiheo CDF ya 100 million, constituency ya Garissa ina andu 30,000 na ya Ruiru ina andu 200,000 ciraheo kigina kiiganaine. Na koguo ni nderetie gĩtũngĩkorwo tukienda kuhingũra thutha weno ya counties ici nacio cithiaga constituencies inĩ ni tugukorwo tukiuga nacio ciheo kuringana na wingi wa andu handu ha kuheo na wingi wa waramu wa migunda. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ break na nĩ tũgũcokereria, no rĩu haha hena riboti ĩngĩ nayo ya ĩranginyĩra ũhoro wĩgiĩ mileage ũrĩa ĩheagwo kũrĩ ambunge, na nĩ tũkwenda ndeto ĩno rĩu tũmĩarie na twĩrane bũrũri ũyũ no nginya tũiganane, na no nginya tũtigage kwĩrwo atĩ inyuĩ nĩ mwaheirwo ũthii wa na mbere hau gatene, atĩ na ũkoragwo ũrĩ mũbango na nĩ wagwetirwo atĩ muhinyĩrĩrio nginya rĩrĩa mũgakorwo mũtekwĩmenya. Nĩ ngũkorwo ngĩcokereria, nĩ ngũkorera ũhoro wĩgiĩ mileage harĩa MP taru gohe example ya Abdallah Bashir Sheikh ahetwo distance ya 2595 approved distance, agacoka less allowable distance for all members ni 187.5 irithia kuri abunge othe. Claimable ĩrĩa rĩu angĩclaim ni kilometers 2,407. Petrol rate ni 187.6 kuri othe. Ugacoka ugakora ena trips iria egũthiĩ 52. Amount ĩrĩa arĩhirwo 2018 mwaka wa 2018 mileage allowance ni 23,485,644. Agacoka kĩrĩa mwaka wa 2019 akirihwo 23,485,644. Oya akirihwo 23 million ni ugukora ni kuri mundu urainukia 900 wakuma hamwe arainukia kana mileage allowance 900, na niho ona tondu tuthiaga kwaria ukaigwa twaguthukirwo tugakira haha naho ni hekwenda harorwo na njira ndikiru. Ni gucokereria thutha wa kahinda katari haraihu ni tukurora ndeto iyo ona ingi iria cie ngatheti-ini, no itanathie ndenda gukwira ati Penta Mabati Factory ni kambuni ehetwo ngerenwa ni undu wa gutongoria mwena wa wĩigithia wa real estate. Ino ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo Excellence Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiriro kia iguru na mena warranty ya miaka 15. Wana wagura geji ya 28 na wagura geji ya 30 ukanengerwo warranty ya miaka 10. Mena mithemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Covered Corrugated na mokaga na marangi matiganite. Ona ninge mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda, we no githimi ukuheana ukarengerwo ibati riaku. Makurehagira o hari ori Kenya handu ya ruma matari na marihi ma transport na mahuthagira thiku 4 tu kuma wa mahe order, na ninge urariha 50% deposit na ishinge magakinyia mabati gwaku ukariha. Gutire kambuni ingi ya mabati heanaga utungata toyu. Ninge no urihage na o kahora installments ginya ukarikia, na wana warikia makurehere mabati gwaku. Ici nicio namba cia Penta Mabati Factory nigetha ukorwo na mwako mwega, mwako honokeria besha ona ninge mwako muthaka. 0700883399 0700883399 0700883399. Ninge no mandikira email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati Factory, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tugucokereria. Kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire Kenya, nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Wa mbere, mũtongoria wa bũrũri His Excellency President Uhuru Kenyatta nĩ acagũrire Health Cabinet Secretary Mutahi Kagwe atongorie kamĩtĩ ya National Emergency Response ĩrĩa wĩra wayo nĩ gũtigĩrĩra Kenya nĩ ĩharĩirie wega biũ kũgitĩra na kũrũa na COVID-19. Oho akiuga gũthondekwo keheri harĩa arĩa marerĩkana mena COVID-19 marĩigagwo nĩyo National Isolation and Treatment Center thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mbagathi gũkũ Nairobi. Agĩathana gwethwo na gũthondekwo kũndũ gwa kũiga arwaru na arĩa marerĩkana mena COVID-19 thibitarĩ-inĩ cia level 4 na referrals mbere ya mweri 15 mweri ũyũ tũrĩ
na ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũrĩkĩte agĩathana kũgĩa na ũgitĩri mũnene poti-inĩ citũ na mĩhaka-inĩ ũndũ ũrĩa rĩu wĩkĩrĩirwo mũno. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Guitar, check. Drums, check. Haringa, check. 5, 4, 3, 2, 1. Kameme TV Buffet Waruri. Turakurehera Kegosho Live Band Explosion. Legendary Martin wa Janet akitongolia buto ya kuosha watheru. Live band and gospel TV experience like no other. Nĩ Juma kwanjia thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Kiumia thaa 7 nginya thaa 9. Kegosho Live Band Explosion kwĩtũkĩra